Thikũ 4 tu hĩtũku thutha wa thirikari kũrũgamia ũgethi wa mĩtĩ kwa ihinda rĩa thikũ 90, hathara nene nĩyonekanire mũtitũ-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Naivasha thutha wa andũ matoĩkaine gũtharĩkĩra na kũgetha makĩria ma mĩtĩ 200 ya kĩmerera. Nimeamurisha wizara ambayo inahusika na mambo ya mazingira na misitu kukomesha kukata miti katika forest yote ya serikali na ya community for the next 90 days. Kũrerĩkana atĩ mĩtĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgethirwo nĩ ya makĩria ma ũkũrũ wa mĩaka 60 na ĩrĩa thutha ũcio ĩcokire kwendio. Hii ardhi ni ya serikali na hii ardhi imekuwa na mzozo wa land grabbers ambao wanakuja kuingia pale na kuweza kusema ati hao ndio wameimiliki hii ardhi. Sisi watu wa Naivasha tumewaambia hivi, manake wale watu tunawafahamu vizuri. Tumewaeleza Naivasha hii ardhi ni ya serikali na hii ardhi ni ya county government. Kumana na ũgethi ũyũ ũrĩa ũtigire maabithaa anene a thirikari marĩ na hahũ nene nĩ ũtigire kĩũria kĩnene kĩa hihi nũ ũngĩkorwo ũthaganĩtie ũthũkangia wa mĩtĩ ĩno. Tuna huzuni sana ya kwamba miti imekatwa hata baada ya rais, makamu wa rais kusema ya kwamba miti isikatwe. Leo tumeamkia kupitia information na wananchi, tumepata miti vile mnaona imekatwa mingi, na hii inaendelea kuumiza mandhari yetu ya area ya Naivasha. No na kũrĩ o ũguo, kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power nĩreganire na mũhuhu ũrĩa ũgũtambagia atĩ maabithaa ayo nĩo matemire mĩtĩ ĩno nĩguo mone njĩra ya gũtambia waya cia thitima. Mwena-inĩ wake MCA wa gĩcigo kĩa Lakeview Karanja Mbũrũ ũrĩa uma wa mbere gwĩkinyia handũ hau nĩaugĩte nĩegũthingatĩrĩra ũhoro ũcio na gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩtio na ũthũkangia ũyũ nĩ maikio ngono. Lazima itueleze ukweli wa mambo, nini hii inaendelea, nani hawa wanakeuka amri ya makamu wa rais. Hatuwezi kubali miti Naivasha iendelee kukatwa kiholela. Hatuwezi kubali watu wanatoka Nairobi kuja kunyakua mashamba yetu wakisema ya kwamba ni yao. Maya mahanĩkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS gũteanĩria marũa ma kambuni 8 cia ũgethi wa mĩtĩ. Kenya Forest Service officers shall bear personal responsibility for illegal activities that may occur in areas of jurisdiction. The head of conservancies, ecosystem conservators, station managers shall bear the brunt of any illegal activities in their areas. Ũthũkangia wa mĩtitũ nĩguo worotetwo ta kĩhumo kĩnene kĩa ng'aragu nene ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.